ne brand ambassador wa dama etago karagwa muraya kana Mr. Wonderful oyo lewe oturuga mereye etago pogi investor wa ujei oyo etago kajim kuma ukena FM na kene brand ambassador mwenzangu oyo nwe wita godama na leo mutumi oyo nenda tumure rohi rwega urira ita marohi rwega mheshimiwa Moses Kuria adorohe mundu fati kukuhiriria ni mutumi oyo tondu nwe minister wa biashara ndegeda umenye atumia no mahote na atumia ni abata atumia ni adu abata na atumia no mahote kina mama hoe kina mama hoe tiga meinyue kutiri yonudoi kolo tuhana ndegeda tu apoga ije na kipoga idagia ndegeda mofa oke Mofa muka negara turikie uduyu olimwe dama gaidia do Rode kamuriega ni nitwe dama moga spears na togete toibuo de boko nyondo wa morata wito moigai na tweboko osapoti moigai na uduyu ena guo tunyitanire nake ya mode marimi na kama twara afurori manaja uguo damane ya ngeza mheshimiwa Moses Kuria na muone ado aya aria maura la biashara irataidia ado aitu na to kugura makorofia ama heaga kinya bonus uri ya bonus akahwa na masani tukihea ni ro bonus na kereda abuga idie to ni kyo go kareli ya ngoiga ni ado de kamureka Nah, namanya nak kaum kegiatan kaum itu, amal itu aja tak wajar lagi. Karena kita aja tak mau faham jangan kumak kuriya ini menawasha ka. Negeri kita mana bukan muda nyawa budi, kunjutan yang nak mengai, todong mengai yang mana kau aku. Jadi nama itu mai ke mahkuma, itu bersama dengan dia. Ah, orang itu kira, itu tu mana kira tu nanti kira mengai. Tidak mengai, okay. Todo de tu kwendete na tukagutia muno amen idwe ne tukenagira wira wa muigai todo ana tuma jabani ge siende beini ona ongirora andu aingi mainama ya ongirora andu aingi mainagia makeina mainaga makeinagia kaguruta muigai Ona ingi mana tunga nyimbo makaina ta moigai. Ithuĩ tũkwenda gũkwĩra thank you so much. Na kũnyitĩrĩra beini na kũnyitĩrĩra aini. Ndĩrenda kogĩ ũke nĩgetha ũhe moigai kĩndũ. Tũcokerie mũthuri ũyũ kanyama harĩa anakĩnoga beini-inĩ. Mũthuri ũyũ nĩ mũhũthĩku mũno. Pastor Ben. Ibe kuma Korea kwa mobile spares the tutokole tione our boss CEO Dama Raisi wa Dama Spare na mwana ata wito wito mofa na kenyego tuikiria ndiye mwana mwana ndiye mwana ata waje wa muigai Deha Naro ibe takaboni netu wako sponsor na shiriki giri merogo eta Na niye
tondu ngihunjagia kanitha urahotha wega hunjagia kanitha urahotha wega na mahotha wega imwe ni mahuthagira mutu na imwe ngagicokeria hinya noga ndahenania noga niĩ ndĩmoraga noga ndĩmeraga mehinge makue niĩ ndĩmeraga marĩa ngima tũhote kũhoya tũrĩ ahũnu na nĩ ngwenda kuo aecimo aya meha makenzi ahĩtia ti ithuĩ twahĩtia kanitha wakwa niĩ ndĩmaheaga mũtu marĩa mahũne magoce ngai marĩa ahũnu no nĩ ngwenda kwĩra acirika aya tondũ nĩ acirika a makanitha mũndũ agĩthi nyũmba ya ihoero ũgakuaga hakiri are we together carry your brains even when you go to the house of worship are we together kila mtu abebe akili ona wetu kanitha ya noraira ũguareka agwĩta maandamano ũkue hakiri tondũ haragwo tiwĩra gũkua nĩwe are we together rĩu narĩ tondũ on behalf of JCM rĩu mũiga JCM nĩ kwega na ũke wone thũkia ibiũ rĩ ndĩraheana mbia na ngĩaria ũguo tosu motors mũke nĩgetha tũrĩkie o rĩmwe na niĩ nĩ ngũkũhe ciringi ngiri mĩrongo ĩtano tondũ nĩ ũhũthĩkĩte mũno bama ũcokie kahinya hau karauma mofam nake nĩ agwĩkĩria ngiri mĩrongo ĩtano nake mũrage ũyũ nĩ mũcirika wa JCM ũyũ akaga itanda na njĩraga ũngĩona gĩtanda kiunĩku nĩ mũciĩ mũkene nake ndĩrenda tume haha tũhete mũiga ngiri magana merĩ saha nake mũrage kuma Modern Pacific Nyĩrĩ na nĩ egũkĩte rĩngĩ nĩ ongerera timu ĩno itũ ngiri mĩrongo ĩrĩ rĩu twĩ 170 kerũ wa ũje ũka acirika akora matarĩ ahono manyuaga gwaku na niĩ ndĩmeraga moke kanitha ũrĩa mũndũ e mũrĩu nĩ akahonokera kuo faith comes by hearing and hearing the word of God mũndũ nĩ oke na hangova ciake harĩa aigua nĩ agatigaia nĩaugaga ahonoke na nĩ ndĩrahũrwo mũno nĩ kuo ũguo kanitha no andũ arĩa ahonoku kana andũ arĩa marenda Ngai sake mũkaihũra ũũ sawa ũyũ etagwo Sami Sami endagia ngari na kambuni etagwo Tosu Motors ĩkoragwo harĩa Kiambu nake Sami nĩ atuongerera ngiri mĩrongo ĩrĩ mũmonei nũhĩro wega ũyũ nĩwe mwene uje acirika akwa ũyũ nĩ mũcirika wakwa na nĩ anyuaga niĩ ndikwenda kũhitha atĩ ndaga muoyo na anyuaga kuoyo andũ arĩa matahonokete JCM gĩtũmi nĩ kĩrĩkũ kerũ mbeca iria ciothe inyuĩtwo wakurĩ amenya minista wa wonjoria eharĩaĩca wona warutithania magabuĩ nĩ ũrona torebi ũkũguna mũigai ũkũhe mũigai kĩ nake nĩ ongerera ciringi ngiri mĩrongo ĩtano twakũhe cigana rĩu nĩ cigana haya tuongerera haya mũigai mũigai ũma gũkũ hwainĩ arathiĩ kũina kũrĩa Burudani address nĩ mũkũĩ na Burudani mũigai ona ũgĩthiaga kũu nĩ makuongerera tondũ ndĩrenda mbia ici Pastor Ben cikinye ngiri magana matatũ Burudani nĩ matuongerera ngiri fifty twĩkĩrĩ twĩkĩ tũcemanĩte mũgĩũgĩrĩ thiathiaĩ worenda kĩ matano ũma ũmana nĩ mũthĩnĩku ũyũ etagwo memia kinda arũgamaga kũrĩa kĩgumo akagwa no nĩ njũĩ kwĩrĩ mwakarũgama na ingĩre na mũndũ ũyũ nĩ mũhũri wa biacara
heana ya singe wepo mwarani ya kete kibra nake ya heana Muigai chigi gilimero kwe pano haya tuiki buka hati kukuluzama ni pasta tuiki tutuani mwurumi ya naika wee kuinagi amagi kuinagi ya nomo kwa adere I'm going to go to the next one. Naketa ma arahotana the best retail shop award ya electronics. Nake Anto, Anto. Antoine of a prime. Kayukiwe mrona ha. Na hindi niya mtu tuika kuhaha ni uri ya. Kaliwe, mwukwa tita mwigai. Kayukiwe mwaya. Nijuwe kala kuniali hea na hida ya kuaria. No ni kwenda kumbamilia comfort homes kwa nukona kwa ambassador. Wow. Tuweke mudhuli kwe kana ina Muigai Muigai yu kwaja huko kwa huko kero huko kwa kwaja kajimu huko na nwere kajimu kwa liasia ni huko kwaja huko kwa atiri kariyoki hile mudhuli yu eta kwa comfort homes eta ya nyumba nyumba na migoda wesi hile tia mwenye wakwa tuweke Muigai atia na mwenye mudhuli yu Nia kwa hete Muigai shiringi yeke nebi gidi magana mbele haba imu mwoleo hewea na kwa yonu ya disciplinary ya nwa kabu nisha kwa diya mihuna fama usiye ya tuweke Muigai ya te wata zingatidie TCM mudo ule mshirika wakwa na kemeo kere la Muigai shiringi yeke nege gidi mirongo ili ani ya huko hete mele li utuiki kukaa tati nifote ya mwale unito unenda siga tati yeti ya wansiste kutuale kubeze zio nanyo nikutu nanyo hikaneti uka anto asini kore ya ato makoma kaja isiye Oyo ni mshirika wako etako Anto. Niyo mato manyone kene na kamu safari. Dia siri yeti hida tarivi gai noa he kamu safari. Ona wewe hau, edarata aku, tolu kikone ya kono boe wei buka. Na, ni mwode ni mwono mwono. Etako Nova Prime Limited, eda kia mihuda, na mihuda, na nyumba. Na niyo mara na memwe, ta deni wako ndio ndio customer management kuria safari pa asirika kwa mara asiri awadi ndano awe together ni pasta mungu toma heki ya to hebu gai ki mano ya bigini le nike mungu gai ru la bigini yo niki ono kya rabi yo rapia de kiwo de dirikari ono kya rabi yo mudu rapia hiyo na de dirikari Haya, tohe Muigai ni Anto. Na ke Anto, ni ya kuwa kere asili gigi, ni meongo ele. Ni utu eki. Tuhu driyete. Driyete, karago nuke hige kinye mana. Haya, karago, tole toke nuko magana, wena tuwe ma MC ni. Wako heki. Uwe kete mu hige liye mana. Ugo nuwe kere asili gigi, ni meongo ele, wena mana, kuga wonderful. Wonderful. Haya. Idao idira. Idao idira. Haya goja ila dago tumete ko. Jurandia ila dago tumete ko. Wira ko. Ona ko mungu na wale mkindire meneo. Ila dago mire karu na dogo. Ni dago ko mire pesa ni ndimu. Mwega ndio ko wae pesa isi. Si mwega ni ne. Ko mwega. Ora mwega ndi. Wapenda wasa kia gado, ugo mwahe mwege ibesha.
todo ena thiri wakwa ogwo ni akohota kundiha todo ana yo pesa kionaga teano ogwo na maitho teano ogwo na maitho kogwo waiga ni ogwo ni ogucokia pesa ciaku todo ana yo kionaga riu ndu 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 ni sawa sawa thank you very much Yes. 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 What we wanted to do. Nitaomba tafadhali kwa heshima kupitia kwa ofisi ya mheshimiwa gavana wetu. Tafadhali kama umekaa hapa mbele na wewe si mheshimiwa uliyeweza kuchaguliwa, tunaomba kwa heshima uweze kupeana hiyo nafasi. Iwapo wewe sio mheshimiwa uliyeweza kuchaguliwa, nitaomba watu wa county mtusaidie, maana kuna wengi wamekuja wakisema wao ni ma MCS. Protocol ya county kindly tuweze kusaidiana, tupeane nafasi. Tuko na waheshimiwa ambao wanakuja na mheshimiwa naibu wa rais. Basi kipindi kinachofuata ni kipindi cha maongezi. Nitamuita Ngaria aweze kuongoza kipindi hicho. Tafadhali iwapo umesikia hilo tangazo, vile vile narudia, tuweze kupeana nafasi hiyo. Asante. Bwana Yesu asifiwe. Oya boko wa kuti kio kuti kayo kuti kogo negera mundu high five mwele hee Oya mundu taruga kio kuti kia mwele lege hee Ali parawe na kaga uwa uga na hiya lege na toi uwe kaga uga na ya Wapi kelele wapi shangwe na vigele kele Hee mwele yega Mwada liya gosho Aduh, kayak bumbunan dia kosu. Oya mau aku negeru wapi mau kopi wapi bini pikir kene. Ya awasies Moses kuliah wapi dulu. Wapi dulu ya gamana wetu wapi ambu wapi dulu. Itu dia tuh ya. Wapi dulu ya gue semua kawan jiko. Kok kok lagi dia? Wapi dulu ya gue semua Sabina cege. Oke dia dan gue hari dia gue itu Mas kamu ingat tuh ide taruh itu dia lagu gue cera abu ge aito Mas aku lihat cewek kawat jiko nih kita mau nanya ke kinya Mas kalau mau punya ide dia mau nanya yang kan nomor kita ke dia itu so ke tuh ide apa dia ya ide apa dia ya good ego sawa ayam mau kok aku nih kalau tuh di cewek yang mau tuh kita mau semua wakiamba kawat jiko na yudie deka jiko Aku ingin dengar lagi. Oh, kawajiku, wabidulia kawajiku.